afternoon ya umuthi ni twi haha twi guku Gabriela's House of Serenity muci uria twamukirire muiritu mutumia witagwo Grace Wacuka uria tukoretwo nake guku thikũ 94 na ni tuthiete wega muno nake ni muramuona twanjiriirie ethi muno ni koretwo ithabari njega tukoretwo tugikinyukia makinya na makinya mena mwihoko na agakorwo mundu mwega mundu uramukira utari mundu uretikira uria ndagitari aramwira mundu urahota na ithue gutucokaniriria riria ona handu hatirathie wega akamwira haho no hahote gwikika ou akore na mundu nginya uracokaniriria na nitukenete niwe na riu umuthi niguo muthenya wa mwiso egukorwo guku gwitu na nitukumuhe rutha athia atungane na thi na hau tondu riu guku arari restricted arari daraumaga ndoi nja wa gate kuhana atia na nitukumurekereria na nitukumuhokera wega nitumutarite nitumuthondekete ni kuri kiriniki eguthie nacio na mbere kuria Mathare Hospital tondu kwihingo ari kuoda kiumia kimwe na nituri mwitaga tariu auma guku thutha wa ciumia 2 ni eguka gutuona ringi niguo tukorwo tukimenya ni atia arathie na mbere kuguo nitukenete ni Wacuka na agioka guku ari mundu angikarangire thiku nini gwiciria karugano gake kangiathirire tene no riu ni acokete agacokereria toguo twakorwo twerwo horo wa githuki kiria githundukaga ona giatemwo gigatemerwo nginya kuria thi to ni muthikiririe waugate angikarangire ri he report riu ni report ya kuhikania asa nitungi muthikite agire na guku rungu rwa tiri according to ni mwamwikire ithimi ciothe tondu wi ndagitari na andu mamenye beside gukona guku ni ndagitari wa Gakani Hospital katiguo ithimi mweka ithimi ciothe ri ni horauga nitungi muthikite ini riake riari riuru na ni twahotire kuri thondeka ni acokire akirwara mutwe akiguruka kindu twitaga alcohol induced psychosis na nikio twambire kumutwara kwi ndagitari aria psychosis ni kuguruka ukaguruka fiu ria muonaga andu magurukite mena kubara uguo niguo aikara thiku 2 agurukire na ni tuonire tutingihota kumuthondekera guku na tukimuoya tukimutwara Mathare Hospital kuria ikarire thiku 7 rungu rwa ndagitari ingi na dawa nyingi iria ciabataraga supervision kurorwo muno akiheo no ni twacoka twamurehe guku ni athire na mbere fiu pastor ni kugaga njuri yake yari ndune nima yari brown fiu yari njuru na riu nona njuri yake ni njiru wega ndahotaga kuria aria ekiraga irio kanwe na agakunda na mai niguo ahote kumeria tondu mumero wake nwa wamanyerete liquid no wekite ati no ati tu ajira atiriri no akunderete ati no kunyuanyuaga ndariaga kuguo irari thabari ona gukorwo akihota haya beside korwo Wacuka ndarehirwo guku ndangiriho asa nyakinyite handu horu na ni agiaga na kindu twitaga gathitima iria cietagwo scissors uria mundu anyitekaga tari ifunga iramunyita akaremwo ni kwimenya no riu maundu mau mothe ni twotete kumathondeka na agacokereria ini riake rihana atia riu ni riega ni twamuthondekire ne heirwo dawa nyuire mweri mugima na riu ni mwega nikio ahotaga kuria na guka tena tuona cenjia na ihenya ikai hakuria ni tukorwo twina a good diet ndoretwo ni nutritionist nawe hakuria ni ariaga ndari na thina wa murire tipua feeder titwana turia twiragwo kaheagwo irio na gagaitwo niguo kamerie aca no gutire mundu uratema gatagata gaitwo na barothi aca riu
kiriari niongereire weight nini tondu he dawa aranyua kuma kuria komete Mathare he dawa ameragia o muthenya maita meri na ni citumite ona ongerere weight kiasi no sawa sawa ni guthi na mbere na kunyua dawa icio na ni agacoka mweri 3 mweri 14 mweri wa 3 guthi kuona ndagitari tukihoka ndagitari he mundu roria kiuria ndimuririe tu ajia brother yake akinyeta hau Wacuka akinyete na mena brother yake na nieraga brother yake riu aronete nginya brother yake acenjetie agatuika tari yeru ona nginya ngothi ya mwiri wake tumitaga Jodies ni ini riu na ne kwendwo ne ndagitari orona ihenya ona mbere ti rehab one ndagitari riria Wacuka okire guku ithuĩ tutianjĩrĩirie wĩra ũrĩa turutaga ni ndagitari mambire guka niguo tumuthondeke athondekwo niguo riu tuhote kuruta wĩra ũrĩa urutagwo rehab tondu mostly rehab ũrĩa twikaga kindu ni twikaga one on one counseling na ni twikaga kindu gitagwo nitweka group therapy nitweka mishemanio ya spiritual services o muthenya na nituthomaga kindu twitaga psychosocial education haria turoraga ni miene iriku mundu arahinyiririka ringi kwi andu matoi ku handle stress magia no ndu munini mekaga kindu twitaga sweating over small issues nitumonagia mundu ahanduraga maundu atia tariu kirikaniro ni twathoma uria ayufu aririrwo ni aratake kwe andu makao makuite uhoro wa kwaririrwo muno nitumonagia ungikorwa andu ni makwaragirira ari ukuhandwa uhoro ucio atia okorwo nduhotaga ku relate na andu wega ringi ni waragia uru kana ndui kwaria relate na andu nitukuonagia mundu arelataga atia na andu na mundu angihota atia nginya kuiga ndugu iria cigwete nitucokaga tukamera muno uhoro wa uturo uri urari hau thutha tondu maita maingi arata aria mundu arari nao na hau thutha maita maingi nio macoka magakururia mundu hari araumite koguo nitumeraga uhoro uria mekuhota ku deal na arata acio ni andu na ndungimaruma na ndungimamena no nitumeraga uria mekuhota kwi isolate na kweheria na njira ĩrĩa yagĩrĩire uko kimenya ni murata waku no mutireciria meciria mamwe na mutirathi thabarĩ ĩmwe koguo ndagitari agika maundu ambaga gwika maundu make na ithuĩ tugacoka tugeka maitu no riu maita maingi okorwo mundu ni arenda kuona ndagitari tumutwaraga kuria ndagitari ari tugu twamutwarite Mathare kana ndagitari agoka guku akamuthondekera kuo Wow, koguo riu ni ihinda ni ikinyu ria kumuriris kuringana nawe ni urona riu we sawa no ahote guthi kwiyikaria. Uyu we sawa ni tumuhete kuota itu tondu riria woka rehab ri tutiukaga gukwira tutiukaga gukuhe 100%. 3/4 ya wira uria ekurutani yake ithuĩ turutite kuota tukamuthomithia no riu uma kuria tikuo guku koguo ne kufatara maundu tofauti makinye gukinyukia utari ariuragia kanitha arithiaga maoya arihoyaga misemanio arithiaga twitaga AA meetings maundu mau mothe ni kumafatara na riu ithuĩ tuiguite tayari kuma niguo athie na mbere na kwirimira haria atigwo hihi ni mucoka gukinyira mundu kurora performance yake ni tumakinyagira tumakinyagira tariu after 2 weeks no muhaka acoke guku muthenya ta mathaa meri uguo tumuhete mweri 25 mweri uyu ni agacoka tuone haria kinyite aria mena thimu ni tumahuragira na nituhuragira aria next of kin nao tariu muciari kana mundu uria maikaranagia nake tukamenya uria maraikara. Wow, that's so nice. Paruthi jori kirio kimwe tu ni undu wa mwiroreri witu. Haya, which advice you can advise us tarugoro na brother kana sister nyuaga kana ringi ni nyuaga ana dioi mathara gikuyu nikio mathara die kana ndoi mogwati maria magiumana na kunyua kuu maria magiumana na kunyua njohi tondu nagio njigwe de iguru ikahenia hwaini rucio dioi mathara as a doctor tondu you are professional with dagitari na pia we na rehab. Which advice you can give me or you can give my brother or my sister or my relative wherever they are? Undu wa mbere mundu uri ukoragwa akihuthira dawa cia kurefia kana njohi
ndetikagire na thina ona muthenya ona umwe maita maingi metikagira riria mathie the few nona tari wona haria Wacuka akinyite ndari no ndungi atigitie we no haria angiatwarirwo maita maingi andu aya ni matitikagira aria maramona nio monaga kwina thina no matitikagia no he thina umwe tukoragwo twinaguo riria mundu anjiriria gukorwo akinywa muno families matimenyaga ati murimu ucio ni wa hakiri no ta murimu ta cancer kana diabetes kana murimu uri ungi wothe mundu athomaga akoragwo naguo uko we murimu wa meciria murimu wa hakiri na maita maingi ni tuthinikanagia andu acio tukionaga ta ringi maratucambithia tukamathinikania no tutiendaga kuria atiriri niki kiratuma mundu uyu ahuthire kindu giki tumboragia niki kira jitekeria njuge na githungu why is this person using arahuthira ni undu wake ringi tukauga ni gwitua aretua kana ni aria aceraga nao kana niki no tutiuragia niki giathire na mbere tondu mundu ndajagia kunyura uguo kogo tukawoyaga tari ni murimu tutikawoya tari ni murimu alcoholism is a disease so it's like when you take alcohol neta uranywa thumu o pole pole thini wa kuhuthira indo ici ri ukoragwo na stages tofauti andu majagiria kuhuthira tene muno majagiririo na taru no urore ciana cia miaka 9 ni cianjiririe kunyu ni ari anywa ringi agakora guka wao kana andu makinywa kainikiriria taru ni tukoretwo twina andu aingi ringi muthiaga party mugathie kunywa na ciana ciku cigithaka ri na no kwiyemure ringi kana no gacenduke ugakore sufa ni uninire ki atia iyo niwe koragwo no konita tari mwe mwana ucio anywa niwe koragwo introduction ya njohi thini wa mwana ucio one munini atia ni tucokaga tugathie uguo ringi magathie into experimentation ringi magathie social tugathie itina tofauti no ithuothe ri ni turi kindu twitaga urito tari no andu no manywe mari othe haha no ni hari uri ukurio mbere tolerance no nyita koguo ri mundu tolerance yake ri ni thiaga igithiaga thi ringi ugekora nginya no aremwo ni gwika atia na nikio wonaga ni kuri mundu wikaga wira wake ni anyuaga ni aranyuire Sunday ni athie wira ni aruta ni inuka ena family njega maundu make ni marathie wega na egutura uguo nginya agakura na njohi gutikindu ikamuthukiria ni kuri ungi ukunywa ciumia igiri ithatu mwaka uhoro wake othire afutwo wira ajie gukonia andu ajirie gukomba ajie kwendia indo ciake cia nyumba aigate mutumia kana karega kugia nginya na mutumia ucio koguo andu matwikaga affected tofauti koguo ri undu wa mbere ni families mamenye ucio ni murimu ni murimu tajiratiriri maybe in 10 seconds he aciari thiku ici turamona magithie kunywa na ciana irabu-ini ugakoraga mwana hau muciari aramenywira haha ugwati uria unginyita tondu muciari ndikane kuona tonaga ta he no gwati no ni rakora tha ici family nyingi cia Nairobi ri ona mekira pate muci maranyua ciana irio ku is it really in order? It is not in order tondu maita maingi in psychology tugaga ciana ri citilanaga kurigana na uria tuturamera ciana nyingi iroraga mihiano koguo ri muciari ri niwe first caretaker wa mwana uyu na mwana ni amwihokete muno koguo giko kiria muciari areka ri mwana ucio etikitie giko kiu ni kiega koguo aralana na kwionera mwana ucio angigoka anywe hingo imwe thini wa uturo wake ri na anywe muno agakorwo atai na control ri muciari ndakahota kumuteithia kana kumwira ni uru tondu amenyire kuma kuri we yes. Good. So do get device andu mekire bashish thini wa bar ciana gucitwara thini wa bar uguo niguo that is what is happening uguo niguo andu mareka na ni tondu maundu maria mategwete ri ni mo thiku ici matwikite mega na menya pastor no kiuga thini wa bar ri nikio ndahutia mucii tondu irakuwe karehwo mucii ruona he mundu ranjira atiriri ati maragurire wine maraiga nyumba marakora ciana inyuite yothe marakora ciana ikometa ku do acio already ni introduced kwi njohi ru angikorwo ciana ici iratigirwo ciana ithatu no ria mukorwo na miaka 7
no nginya kanini karatigitwo karakinyukia karare kareugaga karakomete kuu gati twana gore karenda kuona uria andu manyuaga makarĩa tungi atĩrĩ ajuri kana kau no ndĩgakende ribarasi tondũ gaka nini kagũkuruma rĩ arakoya kagwa na gũkũ karamũroraga woga na tũtũngi. Anyway, kũrĩ andũ arĩa matuĩkĩte exposed na njohi whether nĩ kũ-introduce o rĩngĩ nĩ gĩ-family in a nutshell ũngĩmateithia atĩa gũka rehab nĩ atĩa nĩ mũrĩ goro you know tũkĩrĩkia addiction treatment ndĩrĩ raithi ĩgoro na nikio andũ aingĩ matahotaga gũthiĩ thĩinĩ wa rehabs ũguo tũmere nyua ibio ũkũrutwo hau nĩ goro nĩ goro koguo kĩnyua kamenya ona kũmĩtiga no process na apart from kũgĩa goro rĩ nĩ rĩ na mathara thĩinĩ wa ũtũũro witũ nĩ tũ-affectaga wa mbere financially tondũ mbeca ciaku iria ũngĩeka kaũndũ rĩ nĩ wacikia njohi-inĩ nĩ ci-affectaga mũndũ spiritually tondũ rĩrĩa wakorwo ũkĩnyua rĩ maũndũ ma kĩmuoyo maita maingĩ tũtimahũthagĩra nĩ tũ-affectaga even socially tondũ rĩrĩa wanyua rĩ nĩtuge example ta rĩu ta Grace rĩrĩa anyuaga ndarĩ na arata tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kwĩyohania nake tondũ rĩngĩ maita maingĩ rĩrĩa ũranyua itha nĩ ũrakomba andũ mbeca mũno kana rĩngĩ nĩ woire kĩndũ kĩa mũndũ nĩguo ũhote kũgũra kana rĩngĩ nĩ ũkombire na ndũrahota nĩ affectaga nginya psychologically tũgakorwo mĩrigo ĩrĩa twarĩ nayo nĩguo twanjĩrĩrie kũnyua tũtina mĩsort tugaga njohi igeragia gũsettle some kind of anxiety no wokĩra thĩna ũrĩa ũrarĩ naguo ũkũkorwo gwethekeire oro hau koguo no njuge njohi affectaga andũ in a holistic way na apart from gũkorwo ĩna goro gũcoka gwĩcokanĩria thĩinĩ wa ũtũũro nĩ harĩ nditi na nĩkĩo tũmĩtaga njohi yohaga maũndũ maku mothe njohi rĩu rĩ koguo mũndũ ũrenda gũka rehab ithuĩ tũkoragwo twĩna atumia atheri tũtirehabilitataga males na tũrehabilitataga atumia atheri tondũ atumia nĩ marĩ special needs ciao na maita maingĩ tũkĩona tũtingĩhota ku-attend special needs ciao twĩna male figures around arĩa mangĩkorwo mena males arũme maremereirwo ona matũhũrĩre thimũ nĩ tũkũhota kũmatũma to the facilities iria tũĩ mangĩteithĩkĩra otherwise matuhũrĩire ona tũrĩ atumia nĩ tũkũmahe a hand kũmatũma kũrĩa magĩrĩire nĩ kũmatũma mahe namba yaku namba yakwa nĩ 0733 816450 0733 816450 okay yes good ucietagwo Njeri wa Gabriela na umeda Gabriela's House of Serenity. Good. Koguo ũngĩenda kũrehe mũirĩtu kana mũtumia koretwo ohetwo nĩ njohi gũkũ gũteithĩkĩra ta ũrĩa Wacuka ateithĩka no ikona mũndũrũme ũngĩenda hihi ũheo ribaro ya kũrĩa angĩtwarwo ũkwarĩ na Njeri nĩgetha agũteithie mwana ũcio.